Thengiũ mũno. Ngatho nyingĩ kwĩ mwĩroreri na mbere kũrĩ o mũtũmbi nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ tũrakorwo tũgĩikara thĩ tũgĩthoma. Thengiũ. Nĩndamũgeithia kũrĩa mũndũ o kũrĩa mũndũ arĩ. Mwĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ na ngamũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩĩruta. Rĩu nĩngũria kana mũndũ ũrĩa tũranyitanĩra nĩaranjigua kana ndĩ clear, nĩndĩraiguĩka kana ndiraiguĩka, nĩgetha ndigagĩkorwo ngĩruta wĩra ũtagacĩrĩte, reke njuge ũtagacĩrĩte. Thauti mũno mũno nĩtũroraga tũkarora thauti, mũno mũno tũroraga thauti tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩendekana mũno mũno nĩgetha kĩrĩa mũndũ aroiga kana kĩrĩa tũrathoma gĩgakorwo gĩkĩiguĩka wega loud and clear, wega biũ. Rĩu ngĩrora haha thĩinĩ wa message iria iranginyĩra thĩinĩ wa message, ngĩrora kana nĩgetha menye kana nĩndĩraiguĩka. Nĩndĩraiguĩka hihi? Uko sawa sawa? Reke ndore, reke thomere haha ũguo. Ndĩroria ũguo tondũ kũĩ nĩndarĩtie ndagĩka ta 30, irorete 30, coka gũkora ngĩrigwo nĩkĩ. Uko sawa? Ĩkorwo ĩkiuga ũguo. Thengiũ mũno. Asanti. Mũthenya wa ũmũthĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa thabatũ, nĩngũcokera rĩa mbere, njokere rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ, nĩgetha ndigĩrĩre o mũndũ nĩanyita, o mũndũ nĩataũkwo, nĩgetha rĩngĩ gũgĩgakinya yani mũndũ angĩhĩtũkĩra nduma-inĩ akahota gwĩtiria. Na ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa ũhoro wa mũtũmbi nĩ mũnene, nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ ũkũri wa thĩ nĩ mũnene, mũndũ ahote gũtaũkwo, ahote gũkinyia ũhoro ũcio he ũyũ kana ng'ania nginya ũcio ũngĩ, mũndũ ataũkĩtwo na njĩra njega. Na nĩkĩo rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa tũkũheana ũhoro nĩtugaga kana ndanoiga maita maingĩ mũndũ akoria kĩũria, nĩgetha mũndũ agakorwo agĩtaũkwo, na mũndũ akorwo agĩtaũkwo nĩgetha ahote kwerethera mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa ũhoro nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mũno marehaga thĩna. Kwa mũhiano, rĩrĩa ũhoro wĩgiĩ atĩ ũhoro nĩwathũkirio ũkũgwetwo, andũ aingĩ nĩmaiguaga ũru, nĩmararamĩkaga na makarigwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa gũkwĩrwo mabuku mana na mana ti
matiandĩkĩtwo na wĩigĩrĩrĩki wa ũtheri. Rĩngĩ na rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkũgwetwo atĩ ũhoro wĩgiĩ Jesũ ingĩmwĩta ũguo na Kristo, rĩrĩa gũkũgwetwo ũhoro wĩgiĩ atĩ Jesũ tiwe Kristo, ũhoro ũcio nĩ ũhĩngaga andũ aingĩ mũno, na mũndũ agakorwo agĩtenyera nginya ibuku-inĩ ta rĩa Johana kuga atĩ ũrĩa ũreganaga na kuga atĩ Jesũ ti Kristo, yani rĩandĩko rĩu rĩgatenyererwo mũno gũthomwo, na mũndũ akauga ũhoro ũcio nĩ clear. No ta thikĩrĩria, ti ũhoro ũcio nĩ clear, nĩkĩĩ kĩratũma mũtuũgũgie? Na rĩngĩ na rĩngĩ mũno mũno kwanatenyerwo harĩa mũhonokia kana gatũrũme aragia na mũtumia Mũsamaria, akĩmwĩra atĩ, rĩrĩa amwĩraga atĩ ũcio ũraria ũhoro wake nĩwe ũyũ. Thĩinĩ wa, ta reke thome rĩandĩko rĩu, thĩinĩ wa Johana 4, rĩrĩa amwĩrire atĩ nĩtũĩ Mesia nĩagoka na nĩagatwĩra maũndũ mothe. Rĩrĩa tũgũthoma ũhoro ũcio, reke thome 4:23, no kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho, na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Rĩandĩko rĩu bado nĩ rĩrĩ thĩna. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mamũhoyage na ma. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Mesia nĩagoka, agekĩrwo in bracket, ũrĩa wĩtagwo Kristo, we oka nĩagatwĩra maũndũ mothe wega. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ngũkwarĩria nĩ niĩ ũcio. Rĩu nĩ rĩandĩko tuge mũndũ agatenyera kwĩra atĩ Jesũ akiugire, no rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa kũhanĩkaga ũguo, tondũ andũ matikoragwo moĩ hasa, andũ matikoragwo moĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro ũyũ twaragia na base ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa tũkumĩra kũheana ũhoro ũyũ tũheanaga na base ĩrĩkũ? Tũheanaga na base ya atĩ nĩ kwandĩke, kana ũndũ ũrĩa tũhũthagĩra nĩ makĩria ma kwandĩkwo? Tondũ okorwo nĩ mjadala wa maandĩko, okorwo nĩ mjadala atĩ wa haha haugĩte, anja ĩyo kana ũhoro ũcio ndathoma hau ũguo no ũkorwo ũgĩthomera mũndũ. No hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩbundithania ũhoro, kana niĩ mwenyewe rĩrĩa ngũkorwo ngĩbundithania ũhoro, maita maingĩ ndianahũthĩra atĩ nĩ kwandĩke, ndianahũthĩra ũguo, tondũ already, na gĩtũmi kĩa njĩke ũguo na gĩtũmi kĩa njĩke maũndũ macio nĩ tondũ nĩ kwandĩkirwo maũndũ mangĩ moru. Ngacoka mwera, nĩ kwandĩkirwo maũndũ mangĩ moru, na maandĩko maingĩ mũno makĩeherio. Koguo mũthĩ ũyũ ũngiuga nĩ kwandĩke, nĩ raithi mũno Saitani onake akwĩre nĩ kwandĩke. No rĩrĩ,
gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga bado tũkorwo tũgĩthoma maandĩko nĩ atĩ nĩ tondũ mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Koguo wikarĩte o hau no nginya tũthome maandĩko nĩgetha kũruta kana gũthomithia mũndũ wa ũtaũku mũnini. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, maandĩko ũmũthĩ ũyũ mena anja 2, 3 ona 4 maandĩko. Rĩu angĩkorwo mena makĩria ma anja 1 ũngĩkuotĩra mũndũ ũmwĩre nĩ kwandĩke nĩ ũkuona tondũ ũcio ũngĩteithia. Nĩwanyitana? Angĩkorwo maandĩko nĩ matukanie na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ gũtũrĩte ngarari tondũ wera mũndũ nĩ kwandĩke onake arakwĩra nĩ kwandĩke. Hĩndĩ ĩrĩa na rĩu mũno mũno ti ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ arataũkwo ũru, arakwĩra nĩ kwandĩke na nĩma ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo. Kwanageria kuogorwo, ũhoro wĩnageria kuogorwo mũno njuge hutĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ messianic, andũ a mesia rĩrĩa megũthoma kana rĩrĩa megũbundithia, rĩrĩa megũbundithia andũ mathomerwo rĩandĩko rĩna rĩa kuga atĩ ithe haha tũtiĩrĩtwo tũtigabuate maũndũ macio. He ũndũ magatagwo ũguo ũkerwo aca ti ũguo maroiga, ũkĩiguithio buate. Niĩ ndĩrenda kuga ũmũthĩ ũyũ na nĩ ũndũ wanekĩka, ũngĩikara thĩ na mũmesia atakũĩ, yani ndanaikara thĩ na mũmesia atoĩ nĩkĩ ndĩroiga, ũiguaga mũmesia agĩthomithia nĩ tũbatiĩ gũbuata watho. Tũtibatiĩ kuga watho wa Ngai nĩ wathirire, tũtibatiĩ kũrũgĩrĩra onakĩ thĩinĩ wa watho wa Ngai. Tũbatiĩ gũbuata watho wa Ngai na tũtibatiĩ kũhĩngwo nĩ maathani ma Ngai. No rĩrĩa amenya atĩ niĩ mwenyewe ndĩramwĩra tũbuate watho wothe, rĩu ũkaigua nginya mũmesia ũcio anjia kuga nĩwe watho nĩ wathirire nĩwe ũtaramenya. Yani mũngĩtigana mũthenya ũcio ũthiĩ ũke ũmwĩre tũbuate watho, we nĩwe mwenyewe egũkwĩra watho nĩ wathirire. Koguo kiugo kĩu gĩgakorwo gĩ kanua-inĩ ka andũ, kanua ka andũ othe. Rĩu hau nĩ mau nĩ mamwe maũndũ marĩa mahingaga andũ rĩrĩa mekũgwetwo tondũ already nĩ maandĩke na njĩra ya wogomu. Nĩ tondũ nĩ maandĩkĩtwo na nĩ handĩke ũhoro ũcio ũhitithĩtio nĩkĩo mũndũ ũmũthĩ ũyũ ũkũmũthomera hana nake agagũthomera hana. Ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ thĩna ningĩ, ũmũthĩ ũyũ no tũke tũthome haha tũthomithie andũ, no njũke haha njikare thĩ haha thomithie andũ ũhoro, na ndathomithia andũ ndaikara thĩ thomithia andũ andũ makanyita wega biũ, makahũra makobi, makauga nĩ thayũ thayũ, shalom shalom, no mũndũ ũcio ndegwĩka. Nĩ kũrĩ mathĩna macio. Na rĩngĩ na rĩngĩ gũkoragwo ũhoro ũcio yani ũgĩthũkio nĩ andũ ana marutaga magongona o mũthenya nĩgetha ũhoro wĩgiĩ ma wonekage tarĩ nduma atĩ tene na tene. No ũhoro ũcio no nginya ũkagũa na ũthingu no nginya ũkehanda, ma no nginya ĩkehanda. Koguo rĩrĩa tũkũrora maũndũ nĩ tũroraga na kĩndũ kĩngĩ tiga nĩ kwandĩke, na kĩndũ kĩu kĩngĩ ti kĩndũ ta mahoya, nĩ ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Na rĩu tondũ maũndũ maingĩ mũno makaranagĩrio me thĩinĩ wa ũira, maũndũ macio tũkamarora na njĩra ya watho. Twarora na watho tũkamenya atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũbatiĩ gũthiĩ atĩa, tũkarorana na ũhoro wĩgiĩ watho. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkuga atĩ Jesũ ti Kristo, ti ũhoro wĩgiĩ maandĩko atĩ anga kĩ, nĩ watho. Watho ũroiga atĩa? Rĩu ta rĩu
kumenya anja njega ya Jesu kana ni Kristo kana ti Kristo, yani gaturume ucio waciarirwo Nazarethi, njira njega ya kumenya ni Kristo kana ti Kristo tutingithi guthoma New Testament. Kwi andu aria ati me mwena wao, yani aria maririe me mwena wa kuga ni Kristo. Ndwanyitana? Okay. Yani tutingithi kuria andu aria maugaga already uguo. Tungienda kumenya kanitha ni njega kana ti njega, tutingithi kuria andu aria mendete kanitha. Aca ubatie kurora mundu, yani ubatie kurora aria maroragira kunene yo kuraihu, ni ungimera atiriri by the way kanitha na muthigiti ni ki kiega, ni hari njega, yani mundu ekado niguo hotaga kuruta anja muno ukorwo wari kuo ucoka ukiuma riu urarora wi kando guo, hindi niguo ungiota kuheana anja njega. O ta uria kwiragwo ati ni athaki a mubira makauga ati mundu uria wona maitia maingi muno ni uria wi nja, kana muthaki nguri kana muthaki kuna akoragwo nja akiuga hau ndungieka uguo, ng'ania ni atuguithia uguo maundu ta macio. Koguo riria tukurora maundu mothe muno mabatie kurorwo na muthingi wa watho, tondu watho niguo gitina kia uhonokio. Watho nikio gitina kia maundu mothe. Watho niguo tubatie turore nigetha tutaukwo ni maundu mothe maria Ngai akoragwo atuhete guku thi. Koguo ngihutiriria hanini uhoro wigie hau a Kristo, tondu haikaga andu muno thiini wa Johana 12 14 yugaga atiriri, Johana 12:34, nakio kirindi gikimucokeria atiri uhoro uria ithui tuiguite watho-ini ni ati Kristo ni wa gutura tene na tene. Koguo ona aya maroria kiuria giki mambicaga na watho, Kristo ni wa gutura tene na tene. Riu ri Kristo ni wa gutura tene na tene, eno turathoma haha thiini wa Johana 12:34, Kristo ni wa gutura tene na tene. Nagiko Kristo ni wa gutura tene na tene, riu iyo niyo base ubatie mundu abatie kuria nayo kiuria ti twauga ati tiwe kana ukajia guthomera kundumira muhari ati kana ukajia ni batie kwamba kumenya atiriri niki, tondu mundu ucio rauga uguo ni araigua niwe, ni aria akorwo akiigua niwe maica-ini. Koguo ti thaa ici uguo ndoka ndaikara thi haha ati kana nderetwo njui ati tiwe ati riu we urenda kurugama unjiguithie ni itari ndanyita ati ni ndereirwo gitina ati ndereirwo muthingi-ini muru. Ti maundu ta macio. Uyu riu niguo muthingi, yani uyu niguo muthingi mwega wa kurora uhoro, urore uhoro wone atiriri harathi atia, yani guku nikuo kwenjera uhoro ati ithuĩ uhoro uria tuthomaga watho-ini ni atiriri matiramakio kana he mundu roiga niwe kana we ni aroiga niwe, matirenda kumenya moya atiriri watho-ini ugite atiriri Kristo ni wa gutura tene na tene. Riu riria twana gwetwo uguo uigua mundu auga atiriri akiriukire na riu ni aturaga, akiriukire igua atiriri Kristo tua Kristo ndagakua. Oiri ona Jesu akiriukire hena tofauti, hatire na tofauti ya gukua riuke, hena tofauti. Taru kwa muhiano riria andu makariuka kaimaga either mwega, yani either muthingu kana utari muthingu either wi ciiko-ini njega kana utari ciiko-ini njega no cio takariuka. He mundu takariuka ona umwe nigetha riri riria tu mundu angirehe argument ya atiriri Jesu akiriukire kai he mundu takariuka, riu ri watho roiga ndagakua
kuga ndagakua ni kuga agakua hanini ariuke watho-ini ugite ndaga na ni Jesu urorio ni kirindi ithuĩ tuthomaga watho-ini atiriri uhoro uria ithuĩ tuthomete watho-ini ni ati Kristo ndagakua riu kurora manyita riu ndungiura tungirora haha uguo Kristo tondu ni muru wa Daudi muru wa Daudi no arutwo ta igongona koguo ndunginyitithania ndungiuga Jesu ni Kristo no coke uge ni arutirwo igongona no nginya maundu mau ige kando tondu Kristo ndangirutwo igongona mundu akuga atiriri Isaia atakiugite ni Kristo ucio na ni kuratha arathite mundu fulani kana arathite fulani akoiga ni agoka ni ndu wa mitundo yake ni tukahonaga tukariganirwo ati yes niguo guo tukariganirwo iyo ni Isaia 52:53 tukariganirwo atiriri Isaia 11 ni rorehe figa ya mundu nirarehe mundu uri uroraga andu na mihumu yake riu ngoria atiriri ukeyuria atiriri uyu urahurwo iboko nigetha mitunda yake tuhonagie uyu uraitwo thakame no uyu uroragana na mihumu ni umwe angikorwo ni umwe aroragirwo ku na angikorwo niwe mwenyewe ngina mihumu yake no kurage nayo nironyita ukeyuria uguo ku niguo kubesi no thiä kuoga atiriri ai muhunjia witũ akiugaga ũguo Peter akiugire Johana akiugire we niwe munene gukira Peter ti ũguo ukabesi no horo aria mamurathite yani ithe tutire no rathi wa Isaya wa Jeremia wa Ezekieli tufati na etio mamurathite kana no eranire ni agoka no rathite Mesia no rathite mugaturume no rathite maundu ma mothe ithe ti Ngai kuhutukira tunua twa nabii anabii aya maundu maria mandikire ithe tutire namo ithe tutire na maundu macio tugibatie atiriri angikorwo twina maundu macio mothe tubatie tucoke riu tugietha kihonia tubatie tucoke hari anabii no tuthie ati yani ndirakuria kiuria ujo we yani uragia ati Jesu ukoria Johana Jesu ukoria Petru na maundu mau already riria muru wa Ngai athire andu aya ni magayukanire makianjia gukorwo matiraiguithania andu ariku andu matiguithanirie na Judaism na nikio muthi kwi Judaism ni kuri Judaism na Messianic Jews ni kuri andu acio kwi group icio igiri kwagire group icio igiri niki ni tondu andu matiguithanirie na muno matiguithanirie uhoro wigie Mesia anyita riu ri hindi atuguka uguo ukanjia ndakuria tugietha kihonia giathi wajia kunikuutira Johana wajia kunikuutira Peter marua mao uranikuutira marua mao na umenye ni masaidire na mwena umwe hindi riria kwarehire thina riu makionania riu muico ngina ugakinya nigetha niguo tukona anja angikorwo uguo niguo gwathire riu muico no wakinya urenda ningi tugire mundu no ende ningi tugire anja iria yani no ende tugire o maundu maria matumire matikaiguithanie ithe tucoke kuri anabii tumuria atiriri uyu no iranyita uguo niguo tubathie gwika koguo no maundu manini koguo tubathie tubezi na watho karibu sana kenyaji na ndereti ya umuthi ndikwanjitie ndereti ya umuthi na nyambe ndore kana ni turaiguithania haha labda dikiria Saudi iko sawa koguo ni ndona thank you muno riu ri turaria uhoro wigie giathi gia kiumia na rita ria mbere twaritie uhoro wigie giathi gia kiumia no kuringana na ciuria iria ndirorio message-ini
imwe ngakorwo njoketie na ingĩ itacoketie, andũ matinyitĩte wega biũ, andũ matinyitĩte ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ gĩa ciumia na njĩra yani wega clear biũ, yani andũ matirĩ clear biũ ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ gĩa kiumia, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndĩrathiĩ na mbere ngĩerethagĩra. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ngũcokera kerĩ na gatatũ na kana na gatano, gĩathĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa ona andũ arĩa merutĩte ũhoro wĩgiĩ ciathĩ kĩanakorwo gĩ kĩhĩtanu, kĩanakorwo gĩtirabuatwo mũthenya ũrĩa ũbatiĩ. Gĩathĩ gĩkĩ gĩa ciumia nĩkĩo kĩanakararanĩrio na mũico Judaism na Messianic magĩkorwo na mũthenya wao kĩũmbe, o mũndũ mũthenya wao, na thĩinĩ wa Messianic bado kana thĩinĩ wa Messianic bado gwakorwo kwĩna thikũ igĩrĩ, na nĩgũkwongererwo thikũ ĩno kana thikũ ĩno, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũhurunjĩte andũ ũmũthĩ ũyũ, yani nginya ũmũthĩ, na gũkaga anja nĩ ya gĩathĩ gĩa kiumia gĩbatiĩ gũka rĩ. Na kũrĩ ũguo nyambe njuge thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ Messianic Jews na Messianic Jews nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ Messianic Jews mathĩkagĩra kana mathingataga ciathĩ ciothe, ciathĩ iria ciothe ciathanĩtwo nĩ macithingataga. Nĩ kũrĩ Messianic Jews icio, na nĩ kũrĩ Messianic Jews bado arĩa maugaga tũbatiĩ gũthiĩ ciathĩ ithatũ, arĩa maugaga ciothe mathiaga around 7. Wathiĩ kũrĩ angĩ maugaga atĩ nĩ ithatũ, makauga nĩ gĩathĩ gĩa Bathaka, gĩkĩ gĩa ciumia gĩgakorwo bado mũthenya ti ũrĩa straight, na gĩathĩ gĩa ithũnũ magakorwo nĩ acio. Kwĩna andũ amecia bado Messianic Jews makoragwo magĩkũngũĩra gĩathĩ gĩa Bathaka peke yake, na kwĩ angĩ matarĩ ona kĩrĩkũ. Icio nĩ ũhoro wĩgiĩ ciathĩ. O thĩinĩ wa Messianic tũtiraria ũhoro wĩgiĩ akristiano, tondũ akristiano aingĩ na matiũĩ gĩciathĩ. Twaingĩra ũhoro wĩgiĩ Sabbath, kwĩ Messianic marugaga irio makiugaga atĩ tũrĩ athĩnjĩri hamwe na Kristo, athĩnjĩri hamwe na Mesia, atĩ tondũ athĩnjĩri nĩ makagia mwaki Thabatũ, rĩu nĩkĩo makagia o, makauga ũguo. Ũkarigwo kana mũthĩnjĩri Ngai akagia mwaki aruge ngima. Oho tũrĩ oho na andũ atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩcera kwao, tondũ atĩ wĩ mũgeni ndarĩ thĩna, nĩ egwakia mwaki na akũrugĩre. Twĩna maũndũ maingĩ mata macio, na othe nĩ amecia. Okorwo wĩ amwe atĩ amecia nĩ amwe, rĩu kĩnyite ũhoro ũcio. Yani nĩ kũgayũkanĩtwo na njĩra nyingĩ mũno, na njĩra iria igayũkanagwo. Gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe nĩ watho tu. Makĩgeria kũgata ũũ, makĩgeria kũgata ũũ. No maũndũ maya mothe makahanĩka twagĩte gũbuata ũhoro wĩgiĩ Ezekieli 44, ĩrĩa yugĩte atĩ kũngĩkoneka ũndũ ũgũtũma tũgayũkane, ũhoro ũcio tũkaũrora na watho. Ũhoro ũcio tũkaũrora na watho nĩgetha tuone njĩra ĩmwe ki. Okay. Ngwĩhoka twĩ hamwe. Rĩu koguo ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ gĩa ciumia, na gũtirĩ thĩinĩ wa Messianic Jews gũtirĩ ndicemanĩtie, reke njuge ndicemanĩtie kana ndianacemania na andũ makũngũagĩra
muthenya uria gubatie kana muthenya uria ubatie ndianacemania nao ti kurua ni gu correct ti kurua ndirarua niki ni tondu atiriri mecieniki aingi ndanakora magikungwira tariki nĩ ithathatũ kana nĩ tariki cigana tariki ithathatũ tariki inya ithathatũ reke tuone tondu aria makũngũagĩra mataraga kuma tariki ikũmi na ithano tariki ikũmi na ithano tariki ikũmi na ithano mweri wa mbere ikũmi na ithano ikũmi na ithathatũ ikũmi na mũgwanja ikũmi na inyanya ikũmi na kenda 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 haha hagakorwo na thikũ ikũmi na ithano tondu mweri ucio ukoragwo wi wa 29 mweri ucio ukoragwo mweri wa mbere tondu ukoragwo wi wa thikũ 30 koguo igakorwo na thikũ 16 thikũ 16 ugacoka ukongerera thikũ cia mweri wa kerĩ tondu turetha thikũ iria thikũ 50 wongerera harĩa ũguo igoka thikũ 29 wongerera thikũ 16 igoka thikũ 45 thikũ 45 tugakorwo tutigitie thikũ cigana nigetha ciuke 50 koguo igakorwo yani iyo ni tariki imwe ugakorwo haha hena thikũ ingĩ ithano koguo magakũngũĩra tariki ithathatũ koguo aingĩ makorwo maigĩte gĩathĩ gĩkĩ gĩa ciumia gĩkorwo kĩigĩtwo atĩ fixed ya tariki ithathatũ wakora nĩguo gĩathĩ kĩu kĩrakũngũĩrwo kwa mũhiano gĩathĩ gĩkĩ ũguo gĩa ciumia gĩakũngũagĩrwo mũthenya wa iharĩria twĩrĩga nĩguo wakũngũagĩrwo gwĩ tariki ithathatũ koguo rĩu ũguo nĩguo kwanatukana maũndũ gĩathĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtarwo no rĩrĩ hakagĩa gathĩna kanini nĩngũtara haha ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda gũtaũkwo wega nyambe ndare haha ũguo amecia manjagia tariki 14 gĩathĩ na mũthenya wa ikũmi na gatano magakorwo makĩanjia gĩathĩ koguo haha tũgakorwo tũtigĩtie tondu thikũ ya 15 ĩratarwo tũgakorwo tũtigĩtie thikũ 16 tukongerera thikũ 29 igoka 45 nĩma igakorwo itigarĩte ithano na rĩu ĩrĩa mũthenya ũrĩa ũngĩ koguo ĩgakorwo ĩrakũngũĩrwo tariki ithathatũ ũguo nĩguo gũtaragwo he angĩ ũcio nĩguo mũtarĩre tuge wa amecia no rĩu gũbatiĩ atĩa tũbatiĩ rĩrĩa tũgũtara gĩathĩ gĩkĩ tũbatiĩ gũtara atĩa tũbatiĩ twambe namba ĩmwe twambe tũthome maandĩko na nĩngwambĩrĩra na maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa reke thome Alawii thome ibuku rĩa Alawii thome ibuku rĩa Alawii 23 Alawii 23 na nĩ tũbuatane wega
23 ningĩ Mũtũmbi akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, ciathĩ ciakwa kana ciathĩ cia Ngai iria ciathanĩtwo o iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa atĩ nĩ itũngano nyamũre-rĩ, ciathĩ icio nĩ niĩ ndĩciathanĩte. Wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6. Haha hena gĩbarũa. Wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6, no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, na ũtuĩke wa gĩtũngano kĩamũre. Mũthenya ũcio mũtikaruta wĩra wa mũthemba ona ũrĩkũ, tondũ nĩ thabatũ ĩtuĩtwo ya Ngai kũndũ kũrĩa guothe mũtũrĩte. Nĩtwarĩkia hau, tũtirarora ũhoro wĩgiĩ mwaka kana mweri. Nĩ kũruta wĩra thikũ 6 ũkahurũka ya mũgwanja. Ici nĩcio ciathĩ iria ciathanĩtwo cia Ngai, naguo ũguo nĩ ta kuuga itũngano nyamũre iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio ihinda rĩacio rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩakinya. Koguo ti ihinda o rĩothe, nĩ ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩakinya. Mweri wa mbere mũthenya wa 14 waguo hwaĩ-inĩ. Koguo twakinya mũthenya wa 14, already no nginya tũkorwo tũingĩrĩte 14. Rĩu hwaĩ-inĩ nĩ kwauga riũa rĩgĩthũa, ũgatuĩka hwaĩ-inĩ ũgatuĩka nĩguo Bathaka ya Ngai ĩkambĩrĩrio. Naguo mũthenya wa 15 wa mweri oro ũcio nĩguo wa gĩathĩ kĩa Ngai kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie. Mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie mũkamĩrĩa mĩthenya mũgwanja. Na rĩrĩ, mũthenya wa mbere nĩ mũkagĩa na gĩtũngano kĩamũre, na mũtikaruta wĩra ona ũrĩkũ ũrĩa wa ndũire. Nĩ kũruta mũkarutagĩra Ngai ihaki rĩa gũcinwo na mwaki mĩthenya mũgwanja, naguo mũthenya wa mũgwanja mũgĩe na gĩtũngano kĩamũre, gĩtũngano kĩngĩ kĩamũre. Koguo haha bado nĩ hakoragwo na kamũgayũkano kidogo. Naguo mũthenya wa mũgwanja mũgĩe na gĩtũngano kĩamũre, na mũtikanarute wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire. Nĩ gũkoragwo na kamũgayũkano kidogo, tondũ watho wathanĩte mũthenya wa mbere mũtũngane na mũthenya wa mũico mũtũngane, nĩguo wathanĩte. Rĩu kwĩna andũ amecia kwĩ mekaga ũguo, mũndũ magatũngana mũthenya wa mbere, no matitũngana mũthenya wa mbere, matũnganaga mũthenya wa 14 wa 13 ĩgĩthira, magaikara ũguo nginya high Sabbath, koguo thikũ 2 magatũngana thikũ 2, magacoka makaunũka. Amwe makahota magathiĩ makauga nĩ matwathiĩ kũrĩkia gĩathĩ. Mũthenya wa mũico ningĩ magathiĩ, koguo magakorwo mathiĩte thikũ 3, no haha nĩ thikũ 2, no nĩ ũndũ wa harĩa confusion ĩrĩa ya thikũ ya 14. Na he angĩ mathiaga gĩathĩ gĩkĩ maingĩra 13 ĩgĩthira, kauma 21 yathira, hatirĩ na thĩna, tondũ angĩkorwo nĩ gũgũthio kũu ũguo andũ makorwo magĩbundithia, maikare gĩathĩ-inĩ, hatirĩ na thĩna. Gĩathĩ gĩa ithũnũ nĩkĩo gĩikaragwo thikũ icio ciothe, no gĩathĩ gĩa Bathaka gĩathanĩtwo mũthenya wa mbere na wa mũico. No ndinoiga nĩ harĩ thĩna wa andũ gũkorwo magĩcema atĩ ona mũndũ gũikara gĩathĩ-inĩ kĩu hatirĩ na thĩ. Koguo wakwaga gũthiĩ nĩwe wĩhĩtie, ti wa gũthiĩ mũno, tũnyitane wega. Rĩu ũngĩruta wĩra thikũ 5 ũhurũke 2, rĩu nĩ haku, wanyita nĩ haku. No ndũ wakwaga kũhurũka nĩwe wakwaga kũhurũka rĩu wĩ mwe njathane nĩyo njũru. Mweri wa 9 ngathoma nake Ngai akĩaria. Koguo nĩ twarĩkia gĩathĩ, ngwĩciria haha na andũ nĩ marona wega.
twatarĩrio wega ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ gĩa Bathaka. Mũthenya wa mbere tũgĩe na gĩtũngano kĩamũre, na mũthenya wa mũico tũgĩe na gĩtũngano kĩamũre. Gĩathĩ nĩ gĩthiru kana ti gĩthiru? Niĩ kũringana na haha ndĩrathoma, gĩathĩ nĩ gĩthiru. Ngina kenda tũgĩthoma tũranjia ũhoro ũngĩ. Nake Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũhoro ũngĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ: mwakinya bũrũri ũrĩa ndĩmũheaga na mũgethe magetha maguo-rĩ, mũgatwara gĩtĩĩa kĩa mbere gĩa ngano ĩrĩa mũkagetha harĩ mũthĩnjĩri Ngai, nake athũngũthie gĩtĩĩa kĩu mbere ya Ngai, naguo nĩguo gĩtuĩke gĩtĩkĩrĩke nĩ ũndũ wanyu. Rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa Thabatũ nĩguo mũthĩnjĩri Ngai agagĩthũngũthia. Rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa Thabatũ. Koguo number one, twambe tũnyitane, andũ arĩa tũraiguithania ũhoro wĩgiĩ Thabatũ nĩ Saturday. Nĩ kuga mũthenya wa gũthũngũthia ti tarĩki, twambe tũnyitane wega. Mũthenya wa gũthũngũthia ti tarĩki, twambe tũnyitane ũguo. Ti tarĩki cigana ũna. Mũthenya wa gũthũngũthia nĩ Sunday, yani first day of the week, Yom Rishon, yani mũthenya wa mbere. Tũranyitana? Mũthenya wa mbere nĩguo tũbatiĩ gũthũngũthia, yani ti tarĩki cigana ũna, anga tarĩki cigana ũna, anga tarĩki 17, anga tarĩki cigana, anga tondũ kwanĩrĩrwo nĩ tarĩki 17 bado. Tarĩki cigana? Yani nĩ mũthenya wa Sunday, ti tarĩki. Koguo gĩathĩ gĩa Bathaka gĩathira-ĩ, nona Sunday ĩrĩa ĩgũbuata. Tũranyitana? Gĩathĩ gĩa Bathaka gĩathira-ĩ, Sunday, gĩathĩ gĩa Bathaka gĩathira Sunday ĩyo. Nona Sunday ĩyo nĩguo mũthenya wa gũthũngũthia, tondũ ndũrathũngũthia gatagatĩ ga Bathaka. Na tũnyitane, Bathaka gũkorwo ũkĩhũthĩka ngano ĩrĩa ngũrũ, si imeiva, ile ngano imeiva, ati ngũrũ ile ya kitambo, yani last stock, yani ĩrĩa ngũrũ, yani ĩrĩa yagethirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩyo ĩhũthĩkaga Bathaka. Nĩgetha Bathaka yathira-ĩ, andũ makanjia kũgetha. Na ũhoro ũyũ ũheanĩtwo na kũringana na yani ũheanĩtwo na Middle East. Koguo-ĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, kũgethagwo-rĩ, kũgethagwo ithuĩ gũkũ tũkoragwo, yani Kenya-ĩ tũkoragwo mweri ũrĩkũ Isiraeli makĩgetha? Kona nĩ arauri wetatũ wa kana. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo hĩndĩ ĩyo ya Bathaka, na hĩndĩ ĩyo noyo tũthiaga tũkaingĩra gĩathĩ kana ũhoro ũcio wa gũthũngũthia gĩtĩĩa. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ first fruit. Mũthenya wa first fruit. Tũthiĩ o kahora. Koguo mũthenya ũcio nĩguo kũrathũngũthio, na njokere haha verse ĩno haha, nake athũngũthie gĩtĩĩa kĩu mbere ya Ngai, nĩguo gĩtĩkĩrĩke nĩ ũndũ wanyu. Rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa Thabatũ. Koguo nĩ after Sabbath. Tũnyitane wega, after Sabbath. After Sabbath-ĩ nĩguo tũrathũngũthia. Tũnyitana? After Sabbath. Rĩu andũ moigaga atĩrĩrĩ, one ũgĩthikĩrĩrie, he andũ mataraga ĩgoka tarĩki 6 na angĩ magoka tarĩki 4. Rĩu reke tũcoke o haha, nĩgetha andũ, tondũ reke ndarĩrie maũndũ maya, tondũ ũcemanagia na mũndũ ũrakwerethera na nĩ ũyũ ũguo. No ndĩrerethera, ũcemanagia na mũndũ agũikarĩtie thĩ mathaa merĩ agĩkwerethera. Reke njerethere.
he andå maugaga after Sabbath, Sabbath ĩyo ĩ makauga nĩ Sabbath ya gĩathĩ. Sabbath ĩno ya gĩathĩ nĩ kĩ? Nĩ tarĩki 15, koguo nĩ after, koguo ũkwambia gũtara tarĩki kĩ? Tarĩki 16, na angĩ matara kuma kwanja 14, anyita kuma kwaingĩrwo Bathaka, atĩ maingĩra Bathaka 14 ĩthiĩ ũguo nginya kĩ? Magatara ũguo thikũ ũguo ĩgoka tarĩki 6. Rĩu hena aya atĩ after Sabbath, after Sabbath, rĩu aya gũtarĩte nĩo moka tarĩki 4, na rĩu aya ũguo ĩ tarĩki tũrore ĩroka tarĩki cigana, tondũ ĩno ĩroka reke tũrore after Sabbath Sabbath ĩno nĩ ya tarĩki 15, koguo gũkwanjia gũtarwo 16, koguo 16 nginya 30 ĩgoka 15, 15 tuongerere 29 ya mweri wa kerĩ, wĩna thikũ 29, koguo tũgatara 44 tukona nĩgetha ĩthiĩ nginya 50 ĩtigarĩte thikũ 6. Rĩu he andũ mataraga ũguo, magatara gũtitaragwo na gĩathĩ, yani gũtitaragwo na Thabatũ, yani andũ acio rĩu matitaraga na Thabatũ ĩno ya ũmbi, mataraga na Thabatũ ya gĩathĩ, twanyitana, Thabatũ ya gĩathĩ. Rĩu after high Sabbath makanjia gũtara ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ kĩu gĩa ciumia, gĩkanjia gũtarĩrwo hau nĩho thĩna ũkagĩra. No rĩu tũbatiĩ atĩa? Twambe tũnyitane wega atĩrĩrĩ, Thabatũ ĩ nĩ yathira, yani gĩathĩ gĩa Bathaka nĩ gĩathira. Angĩkorwo gĩathĩ gĩa Bathaka nĩ gĩathira ĩ, na ndĩrenda tũnyitane wega, angĩkorwo gĩathĩ gĩa Bathaka nĩ gĩathira ĩ, twaingĩra, koguo twĩ thikũ-inĩ ingĩ, tũtirĩ harĩa Bathaka, twĩ thikũ-inĩ ingĩ, koguo tũtiratara rĩrĩ, gĩathĩ gĩkĩ tũtiratara kuma kũ? Gĩathĩ gĩkĩ tũtiratara harĩa gatagatĩ-inĩ ga Bathaka, atĩ tuge after 15, atĩ tarĩki 15, rĩu tarĩki 16 nĩguo tũkanjia gũtara. Tũbatiĩ gũtara Bathaka yathira ĩ, Sunday ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra, yani after Sabbath. Koguo after Sabbath ti tarĩki 16, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa Sunday. Nĩkĩ? Reke tũthiĩ na mbere tuone kana nĩ tũkũheo anja ĩyo. Nĩ mũkarutĩra Ngai gatũrũme ka mwaka ũmwe gatarĩ na kaũũgũ, gatuĩke ihaki rĩa njino, o narĩo ihaki rĩa mũtu wa kũrutanĩrio narĩo rĩtuĩke icunjĩ 2 cia 10 cia eba ng'ima cia mũtu ũrĩa mũhinyu mũno, ũtukanĩtio na maguta, naguo ũtuĩke ihaki rĩa Ngai rĩa gũcinwo na mwaki, rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩwe. Nacio indo ciarĩo iria irĩrutagwo cia kũnyuo cia igongona ituĩke gĩcunjĩ kĩa 4 kĩa hini ĩmwe ya ndibei. Na rĩrĩ, mũtikanarĩe ngano ya mũhando, koguo mũtikanarĩe ngano ya mũhando, nĩkĩo njugire kũrarĩo ngano ĩrĩga kũgethwo Bathaka. Mũtikanarĩe ngano ya mũhando ona ĩngĩkorwo nĩ mĩgate kana ngano hĩhie kana ĩrĩa njigũ ĩrĩa ĩrĩ magira-inĩ o nginya mũthenya ũcio kĩũmbe. Koguo andũ matarĩ ũndũ ũcio ũtarĩ yani ngano gũtarĩ kũrarutwo gĩtĩa kĩu kĩa ngano, ndũbatiĩ kũrĩa ona kĩ, ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩte. Mwarĩkia kũrutĩra Ngai wanyu kĩndũ kĩu, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo tene na tene njiaro cianyu ciothe kũndũ kũrĩa guothe mũgatũũra. Koguo nĩ kĩrĩra gĩa tene na tene, na ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũndũ guothe kũrĩa mũgatũũra thĩinĩ wa thĩ. Tũgathiĩ kĩrĩngĩ. Na rĩrĩ, gwata rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa Thabatũ ĩyo mwarutĩire
mwarutire gĩtĩa kĩu kĩa ngano kĩa igongona rĩa gũthũngũthio, nĩ mũgetarĩra thabatũ ingĩ ihinge mũgwanja. Haha nĩho, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga gĩathĩ gĩkĩ gĩtwo gĩathĩ gĩa ciumia. Kĩrĩa gĩtũmaga gĩathĩ gĩkĩ gĩtwo gĩathĩ gĩa ciumia nĩ ũndũ ũyũ, atĩa ndathoma mũhari wa 15. Na rĩrĩ, gwata rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa thabatũ ĩyo mwarutire gĩtĩa kĩu kĩa ngano kĩa igongona rĩa gũthũngũthio, nĩ mũgetarĩra thabatũ ingĩ ihinge mũgwanja. We haha harathiĩ atĩa? Tũretarĩra thabatũ ingĩ mũgwanja. Angĩkorwo tũretarĩra thabatũ ingĩ mũgwanja tũnyitane wega, angĩkorwo tũratara thabatũ cikinye mũgwanja thabatũ ingĩ mũgwanja, rĩu ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩa tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ high Sabbath kwĩna high Sabbath ingĩ mũgwanja, no tũtare high Sabbath mũgwanja, ũngĩtara high Sabbath mũgwanja tũngĩkorwo tũkinyĩte nginya kũ? Ĩti tũtingĩthi mĩeri mĩingĩ. Tũranyitana? Koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ thabatũ ya ũmbi, ũtare thabatũ mũgwanja cia ũmbi. Koguo tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ thabatũ, he thabatũ ĩmwe yahĩtũka haha thutha, ĩrĩkũ? Ya ũmbi. Nĩgetha tũtare thabatũ ingĩ cia ũmbi mũgwanja, tondũ nĩ ĩrĩkũ yahĩtũka? Ti Bathaka yahĩtũka, yani ti high Sabbath yahĩtũka, nĩ thabatũ ya ũmbi. Koguo tũtare thabatũ ingĩ cia ũmbi, thabatũ mũgwanja. Naguo ũguo nĩ ta kuga mwĩtarĩre matukũ. Bas, haha nĩ hega rĩu. Hena andũ mahũragĩra thimũ mũno, andũ mahũragĩra thimũ mũno. Reke ndĩmũkĩrĩre inyuĩ mũhũragĩra thimũ. Andũ mahũragĩra thimũ mũno makĩnjiguithia thabatũ nĩ mũthenya wa mũgwanja wa mweri. Na ngwĩciria ona andũ arĩa maheanaga ũhoro wa watho nĩ macemanagia nao, atĩ thabatũ ti mũthenya ũyũ gwabatithirio Saturday, thabatũ nĩ ũkarora mweri, tarĩki mũgwanja nĩguo thabatũ, tarĩki mũgwanja, 14, 21 na 28. Na nĩ njũĩ ngoiga ũguo na mũndũ akanjĩrwo, yani mũndũ akanjĩta, akahũrĩra thimũ anjĩre thabatũ ĩrĩa mũbuataga, thabatũ ĩno ya Saturday ti thabatũ ĩno, thabatũ ĩno ĩtagwo mũthenya ũyũ, tondũ mũthenya ũyũ nĩ gwĩtwo wetirwo na ti mũikaru atĩ we kuma wetwo, yani mũthenya ũyũ wa mũgwanja, na nĩ mũthenya wa mũgwanja kuma mũthenya wa ĩtandatũ ya ũruti wa wĩra. Ndĩrenda andũ arĩa moigaga ũguo manjokerie ũndũ ũyũ, kana ũngĩgacemania na mũndũ akuire, wanyita, ũngĩgacemania na mũndũ akuire atĩ thabatũ ti Saturday, tĩri ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ Saturday kana Saturday, tĩrari ũhoro wĩgiĩ atĩ arĩa maugaga atĩ nĩ mweri, atĩ ũkarora mweri tarĩki 7, 14, 21 na 28 atĩ nĩyo thabatũ. Tathikĩrĩria, thĩna wĩ haha, na nĩ tũnyitane wega, thĩna wĩ, yani ũndũ ũcio ndĩ thĩna naguo nĩ ũndũ wa ũũ. Haha herwo atĩrĩrĩ, harĩa twambire twathoma twĩrwo atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩrutagwo thikũ 6 ũkahurũka ya mũgwanja. We ũmenyaga thikũ nakĩ? Riũa gũthũa, nĩguo ũmenyaga thikũ nĩ yathira. Koguo ũkaruta wĩra thikũ 6, riũa rĩgathũa maita 6 ũkĩrutaga wĩra.
riethwo rita rĩa gatandatu bas tukaruta wĩra rĩngĩ ngina riũa rĩu ngina gũkie gũtuke. Ũcio nĩguo, ĩyo nĩyo thikũ ya mũgwanja. Ũkaruta wĩra thikũ ithatũ ũkahurũka ya mũgwanja hatarĩ kũrora mweri. Nĩkĩ? Ta thikĩrĩria. Naguo ũguo njokere rĩngĩ 15 Alawii 23:15 na rĩrĩ gwata rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa thabatũ ĩyo mwarutĩte gĩtĩĩa kĩu kĩa igongona rĩa gũthũngũthio, nĩmũgetarĩra thabatũ ingĩ ihinge mũgwanja. Naguo ũguo nĩ ta kuga mwĩtarĩre matukũ 50. Njoria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũtara atĩ tarĩki mũgwanja 14, 21 na 28 nĩgetha ũthiĩ mweri ũyũ ũngĩ kwĩragwo wambe rĩu wakinya hau ũguo wambe weterere mweri ũkinye. Ũguo nĩguo maugaga, na ndahĩtia njĩrwo, ũguo nĩguo moigaga. Warĩkia rĩu wakinya ha tarĩki 28 ũikare ũguo weterere kĩ. Koguo angĩkorwo mweri ũyũ ũgũkorwo wĩ wa thikũ 30 ũgũthiĩ 29, 30 rĩu kuma hau ũguo ndũgũkĩingĩra 1 ũthiĩ ngina mũgwanja. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwona mweri kau nĩ karũgamo, ũthiĩ ngina tarĩki mũgwanja. Koguo 2, 3, 4, 5, 6, 7 ũkorwo wĩkĩte atĩrĩrĩ 28 nĩguo warĩ thabatũ. 28 nĩguo warĩ thabatũ. Koguo 29 nĩ mũthenya wa mbere, 30 wa kerĩ, 1 wa gatatũ, 2 wa kana, 3 wa gatano, 4 wa gatandatũ, 5 mũgwanja, 6 8. Koguo hĩndĩ ĩno thabatũ ĩgoka ũkaruta wĩra thikũ 8 ũhurũke ya 9. Na harĩa tũrirwo tũrute wĩra thikũ 3 tũhurũke ya mũgwanja. Rĩu haha twakorwo tũrutĩte wĩra thikũ 8 tũhurũke ya 9, twakorwo tũgũkĩrĩ thikũ 2. Naguo mweri ũrĩa wĩna 29 tũkaruta wĩra thikũ 7 tũhurũke ya 8. Koguo mweri ũrĩa wĩna thikũ 30 nĩ tũrĩteaga thikũ 2 cia kwamba kũrĩa mũri, na ici ingĩ tũkongerera tũgate 1. Mweri ũrĩa wĩna thikũ 29 nĩ tũgate thikũ ĩno, tondũ mweri ndũkĩrĩ na thikũ 28 nĩgetha ĩthiĩ ikabanĩte ndĩrĩ ũguo. Nĩtwanyitana nĩgetha hathiĩ atĩ wĩra ũkaruta thikũ 3 ũkahurũka ya 7. Rĩu kĩnyite wega. Rĩu angĩkorwo kwa mũhiano nĩtwanjia gũtara mweri ũyũ wa tũranjia gũtara mweri ũyũ wa mbere. Mweri wa mbere wĩna thikũ cigana? Wĩna thikũ 30. Koguo ha tũgũkorwo na thikũ 2. Mweri wa kerĩ ũkorwo na thikũ 29, tuongerere mũthenya ũyũ ũmwe ũyũ ũrongerereka. Koguo tũgũkorwo twĩna thikũ 3 extra. Rĩu ũtanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ, kwerwo atĩ twĩtarĩre thabatũ 7. Thabatũ 7. Thabatũ 7 iria tũrerwo tũtare. Twerwo atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria. Naguo ũguo nĩ ta kuga mwĩtarĩre matukũ 50 rũciũ rũrũ rũngĩ rwa thabatũ ya 7 rwĩho. Ayayaya. Thabatũ watara 7 ũcoke next day. Tunyite wega. Twatara thabatũ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Twatara thabatũ 7
na bado muthenya uyu gubuata tutuonganire koguo ni kuga atiriri thabatũ mũgwanja cina thikũ 49 nyitagai wega tondu gukaga ningi githingi gukaga ithingithia cia nduma ya caitani baria nduma ni ikaraga igatumana andu ni manyitage wega uhoro magataũkwo wega uhoro nigetha yani nigetha uhoro uyu mundu anyitagwo ndagacoke ningi kwagagio tataranyithite koguo andu magataũkwo wega turerwo atiriri twetererwo thikũ twerwo thabatũ mũgwanja nĩ thikũ 49 koguo thabatũ ici nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrora mweri kana kũraruta wĩra thikũ ithatũ kũhurũka ya mũgwanja thikũ ithatũ ya mũgwanja thikũ nĩ 7 times 7 nĩcio iroka thikũ 49 koguo thabatũ kũringana na mwene kĩrĩra gĩkĩ ũrĩa ũraheana thabatũ ciake nĩ thikũ ithatũ ũkahurũka ya mũgwanja thikũ ithatũ ũkahurũka ya mũgwanja thikũ ithatũ ũkahurũka ya mũgwanja ti ũhoro wĩgiĩ kũrora mweri ati ũroretwo itarĩki tigana aka thikũ igĩrĩ aka rĩu 28 29 na thata igatiga kũrutarwo icio itiratarwo riũa rĩa thaa eka njuge riũa rĩa 29 kana ndio hĩndĩ ĩyo kana andũ megũkorwo marĩ akuo mambe meterere riũa rĩa 29 na rĩa 30 rĩtiratarwo ũcio nĩ mweri wa ũrĩa wĩna thikũ 30 na ũrĩa wĩna thikũ 29 ũkora mũthenya wa 29 ndũratarwo twĩgũ tu ndika nĩ tũranyitana ithuĩ kana andũ nĩ marataũkwo koguo ũgatara thabatũ mũgwanja na tũtiraria ũhoro wĩgiĩ atĩ tũtarĩ ciumia mũgwanja tũraria kuma hĩndĩ ĩyo twathũngũthia ũmũthĩ nĩ twathũngũthia nĩ Sunday ũmũthĩ nĩ Sunday nĩ twathũngũthia tũgũtara thabatũ ingĩ mũgwanja kuma twathũngũthia tũranyitana koguo na nĩkĩo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtaumaga gĩathĩ gĩkĩ gĩtwo gĩathĩ gĩa ciumia tondũ nĩ ciumia itaragwo ti tarĩki iroragwo koguo ti tarĩki 4 gĩathĩ gĩkĩ gĩtioka tarĩki 4 gĩtioka tarĩki 6 gĩoka tarĩki cigana hatirĩ ũhoro wĩgiĩ tarĩki na tũngĩrora ũhoro wĩgiĩ tarĩki nĩ around tarĩki 16 15 14 mweri wĩ igũrũ mweri wĩ kĩmatia na nĩtũkuga nĩtũgũthoma koguo nĩ 7 times 7 ĩgoka 49 wongerere ĩrĩa ya Sunday tondũ wera ũtarĩ thabatũ mũgwanja icio nĩ thikũ 49 ũcoke Sunday ũmĩikie ho ciũke thikũ 50 nĩcio Jubilee na Jubilee ĩkorwo na thabatũ mũgwanja thabatũ mũgwanja Jubilee ĩna thabatũ mũgwanja rĩu rĩ hihi mũndũ agĩtara ũguo ũngĩ thikũ icio nĩ igũkorwo ci 49 mũndũ akiuga atĩ nĩ kũrora mweri no ũkorwo ũtarĩte mariũa 49 tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ matukũ tũraria ũhoro wĩgiĩ day and night mũthenya no ũtukũ tũtare 50 ya 50 ya 50 tũrendwo twĩke atĩa ta tũthiĩ na mbere naguo ũguo nĩ ta kuga mwĩtarĩre matukũ 50 rũciũ rũrũ rũngĩ rwa thabatũ ya mũgwanja rwĩho mũgĩcoke mũrutĩre Ngai igongona rĩngĩ rĩa mũtu wa ngano ya mũhando na rĩrĩ ciĩkaro-inĩ cianyu kũrĩa mũikarĩte nĩ mũkaruta mĩgate ĩrĩ ya gũthũngũthio ĩthondeketwo na mũtu mũhinyu mũno ũthimĩtwo icunjĩ 2 cia 10 cia eba ng'ima ũrugĩtwo na ndawa ya kũimbia ũtuĩke irio cia
maciaro ma mbere ma kũrutĩrwo Ngai. Nayo mĩgate ĩyo ĩrutanĩirio o hamwe na tũtũrũme 7 tũtakĩrĩtie mwaka ũmwe tũtarĩ na kaũũgũ, ona ndegwa ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ, ona ndũrũme 2, nacio icio ituĩke ihaki rĩa njino rĩa kũrutĩrwo Ngai, hamwe na ihaki rĩarĩo rĩa mũtu, ona igongona rĩa indo ciarĩo iria irutagwo cia kũnyuo, naguo ũguo nĩ ta kuuga ihaki rĩa gũcinwo na mwaki rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Ngai. Ningĩ mũrute thenge ĩmwe ĩtuĩke igongona rĩa mehia na tũtũrũme 2 tũtakĩrĩtie mwaka ũmwe twa kũrutwo magongona ma ũiguano. Nake mũthĩnjĩri Ngai acithũngũthie hamwe na mĩgate ĩyo ya irio cia maciaro ma mbere ituĩke igongona rĩa gũthũngũthio mbere ya Ngai hamwe na tũtũrũme tũu 2. Nacio indo icio ciothe ciamũrĩrwo Ngai icoke ituĩke cia mũthĩnjĩri Ngai. Ningĩ mũthenya oro ũcio ũhoro ũhunjanĩrio atĩ kũgĩe gĩtũngano kĩamũre, na mũthenya ũcio mũtikaruta wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo njiaro-inĩ cianyu ciothe kũndũ kũrĩa guothe mũgatũũra. Nĩndarĩkia. Gĩkĩ mũthenya ũcio nĩguo wa gĩathĩ, na kĩu nĩkĩo gĩathĩ gĩa ciumia, nĩ koguo nĩ kũrerwo ũhoro wĩgiĩ gĩtũngano kĩamũre, na gũkerwo gũtirĩ kũruta wĩra wa ndũire. Wĩra wa ndũire nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa ndũire okorwo nĩ gatuka ndũbatiĩ kũhingũra, okorwo nĩ mũgũnda ũthiaga ndũbatiĩ gũthiĩ, kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka ũhoro wĩgiĩ kũruga ndũgirĩtio. Koguo ta atĩ ndũngĩthiĩ mũgũnda uune kĩgwa, ndũngĩthiĩ, koguo ndũngiuga atĩ ndũgũthiĩ ũtue nyeni, ndũngiuga atĩ ndũngĩaga gũthiĩ kĩaga ũrute ngũkũ, ndũngĩaga ũguo, maũndũ ta macio ũguo, atĩ ũrute ngũkũ ũthĩnje, tondũ wĩra ũrĩa ũbatiĩ ũrute maũndũ megiĩ gũkũngũĩra. Nĩtũranyitana? Gũkũngũĩra hatarĩ wĩra wa ndũire. Gĩathĩ gĩkĩ nĩ gĩakĩ? Gĩathĩ gĩkĩ nĩ gĩakĩ? Tũkora ibuku rĩngĩ. Gĩathĩ gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩ gĩakĩ? Haha ndĩna ibuku, na ibuku rĩrĩ rĩthomaga, rĩkoragwo na mabuku 54, rĩkoragwo na mabuku 54 marĩa matarĩ Bibilia-inĩ, na nĩ njikaraga rĩmwe njikarangĩte ngerwo ndĩrĩthome, ta rĩu njĩkĩte video ũguo ngarĩthoma, no mũno mũno nĩ nyendaga kwamba gũthoma Bibilia, tondũ andũ arĩa mendaga kũrũa mangĩona ũrathoma rĩngĩ nĩ monaga mweke. Tũrathoma ibuku rĩa Jubilee, ibuku rĩa Jubilee nĩrĩo ndĩrathoma kuma verse 1.
Ati kabira kuga ati this is the history of the division of the days of the law and the testimony, uhoro wigie watho na uira of the events of the year period of 7 of the year jubilee throughout all the years of the world, as the Lord spoke to Moses on Mount Sinai, when he went up to receive the tablet of the law and of the command, according to the voice of God, as he said to him, go up to the top of the mountain. Chapter 1, verse 1, and it came to pass in the first year of the Exodus of the sons of Israel out of Egypt. Twaria horo wigie muthenya ni gwakinyire muthenya umwe riria Israeli ihinda ria muthenya mwaka uria wa kuma Israeli, yani wa Israeli kuma Egypt kana Misiri, in the third month, then wa mweri wa gatatu, me mweri wa gatatu, on 16th day, kejokere, and it came to pass in the first year of the Exodus of the sons of Israel out of Egypt, in the third month, mweri wa gatatu, on 16th day of the month. Turari uhoro wigie tariki 16 mweri wa gatatu, biblical calendar, that God spoke to Moses, saying, come up to me on the mountain, and I will give you 2 tablets of stone of the law and of the command, which I have written, that you may teach them. And Moses went up in the mountain of God, and the glory of the Lord abode on Mount Sinai, and the cloud overshadowed it for 6 days. And he called Moses on the 7th day out of the midst of the crowd, and the appearance of the glory of the Lord was like a flaming fire on the top of the mountain. And Moses was on the mountain for 40 days and 40 nights, and God taught him the area and the history of the division of the days of the law and of the testimony. Koguo hindi ino Ngai aikara na Musa kirima-ini thikũ 40, Ngai nĩ amũrutire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa warĩ kuo mbere. Koguo Musa agĩũka kwandĩka Genesis, andũ ũrĩa mokaga kwaria na ũrimũ, Musa andĩkire Genesis atĩ na ndarĩ kuo, nĩ Ngai wamũrutire. Ngai we mwenyewe nĩwe wamũheire rũgano rũu, kĩmũhe maũndũ macio mothe. Rĩu tũngĩthiĩ tũikũrũkĩte ũguo, koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, na tondũ tũnyitane wega atĩrĩrĩ, Ngai nĩ okire agĩcokanĩrĩria, nĩ augire acokanĩrĩrie andũ, Ngai nĩ augire acokanĩrĩrie andũ
nĩgetha oke amabundithie kĩrĩra, na mũndũ ũyũ kanda ĩho, ndĩmĩte kanda tondũ ti ngũrũ, ĩtagwo cuku, nĩaugaga agĩthoma na Gĩthwaĩri augaga Mungu akahubiri agano lake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 4 tuge wanja 10 na ũngĩja 10 nyambie gĩthome 5 atĩrĩrĩ, ndĩmũhete irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, nyanja 5, ndĩmũhete irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma cira, o ta ũrĩa Ngai wakwa anjethaga, nĩguo mũkamekaga mwĩ bũrũri ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai ona mũmekage, nĩgũkorwo macio nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu, ona ũhoro wanyu wa ũrĩa mũmenyete maũndũ, mũkĩonwo nĩ andũ, nĩ ndũrĩrĩ iria irĩiguaga ũhoro wothe wa irĩra icio cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, nacio ciugage atĩrĩrĩ, kaĩ ti itherũ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rũgĩ-rĩ, ona kaĩ nĩ andũ mamenyete wega maũndũ-rĩ, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũnene rwĩ na Ngai yaruo ĩrũkuhĩrĩirie o ta ũrĩa Ngai witũ atũkuhagĩrĩria mahinda marĩa mothe twamũkaĩra. Ningĩ-rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũnene rwĩ na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo cia kĩhoto? Thikĩrĩria, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũngĩ rwĩ na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo cia kĩhoto, ona matuĩro ma cira ma kĩhoto ta watho ũyũ wothe ndĩmwathaga naguo ũmũthĩ? No rĩrĩ, we kiria o kwĩbarĩrĩra, ona ũmenyagĩrĩre ngoro yaku na kĩo, nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa monirwo nĩ maitho maku, matikanoime ngoro yaku matukũ mothe ma muoyo waku. No rĩrĩ, mamenyithagie ciana ciaku, ona ciana cia ciana ciaku, ũcimenyithagie maũndũ ma mũthenya ũrĩa warũgamĩte mbere ya Ngai waku o kũu Herobu, ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, nyũnganĩria andũ ndĩmaiguithie mohoro makwa, nĩgetha mamenye gũtũũra mendigĩrĩte matukũ mao marĩa megũtũũra thĩ, na marutage ciana ciao kwĩndigĩra. Na inyuĩ mũgĩthambia, mũgĩgĩthiathia, mũkĩrũgama kũu mũhuro wa kĩrĩma, nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩakana mwaki ũkinyĩte matu-inĩ, o thĩinĩ wamo mũno, gũkĩgĩa nduma, ona itu, ona nduma ndumanu. Ningĩ Ngai akĩaria na inyuĩ mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ, mũkĩiguaga mũgambo wa ciugo ikĩario, no mũtiigana kuona mũhianĩre wa mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o mũgambo wiki mwaiguire, nake
akĩmũmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na inyuĩ, agĩathana atĩ mũkĩrũmagĩrĩre nakĩo, nĩkĩo maathani marĩa 10, agĩkĩmandĩka ihengere-inĩ 2 cia mahiga. Ningĩ Ngai hĩndĩ ĩyo akĩnjatha atĩ ndĩmũrute irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma ciira, nĩguo mũmarũmagĩrĩre mwĩ bũrũri ũrĩa mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu, tondũ wa ũrĩa mũtonire mũhianĩre ona ũrĩkũ mũthenya ũrĩa Ngai arĩtie na inyuĩ kũu Herobu mwaki-inĩ thĩinĩ-rĩ. Mwĩmenyagĩrĩrei mũno mũtigethũkie, mwĩthondekere mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa mũndũ ona ũrĩkũ wa mũhianĩre wa mũndũ ona ũrĩkũ wa mũndũ mũrũme kana mũndũ wa-nja, kana mũhianĩre wa nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ thĩ, kana nyamũ ona ĩrĩkũ ĩrĩ mathagu ĩthiaga namo igũrũ rĩera-inĩ, kana mũhianĩre wa nyamũ ona ĩrĩkũ ĩtambaga thĩ, kana kĩgunyũ. Rĩu haha Ngai nĩokire wega akĩmatarĩria o haha ũguo-ĩ, agĩũka akĩra Musa atĩrĩrĩ, nĩtwĩke atĩa hena mathagu macio, twambate ngakũnengere harĩa nyandĩkĩte, ngakwandĩkĩre mahiga marĩkũ. Rĩu mahiga macio-ĩ ma mbere-ĩ nĩmo Musa oragire, akĩrwo atĩrĩrĩ, na mahiga mau tũrarĩrĩria nĩmo Musa. Reke tũthome haha thutha, tũthome tũthome haha, ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, 34 thama 34 ĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, wĩacũhĩrie ihengere 2 cia mahiga ta iria cia mbere, nĩguo ngandĩka ihengere-inĩ icio ciugo iria ciarĩ ihengere-inĩ cia mbere iria woragire. Koguo tondũ kwaraheanwo maũndũ maingĩ, koguo ciugo maathani moragwo-ĩ, tĩmandĩkirwo mangĩ magĩthoma. Ndĩrorio ndathoma Thama 34 ndanji 1, hau hangĩ ngũthomaga gũcokerithia maathani ngũthomaga 4 ndanjia 5 ũguo njikũrũkĩte ũguo. Koguo nĩtwaiguithania, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ augaga atĩ maathani moragwo ma mbere, maathani moragwo ma mbere, rĩu nĩ atĩ magĩũka mangĩ mandĩkirwo, erwo ũka ngwandĩkĩre ciugo. Ona Bibilia no bado nĩthiaga gathũkio kauga atĩ nake Musa akĩandĩka maathani ma 10. Ndaugire we rĩu nĩ ũguo, rĩu Musa, yani tofauti ya maathani ma mbere na ma kerĩ, na nĩ harĩ gĩtũmi. Maathani ma mbere na ma kerĩ tofauti nĩ atĩ maathani ma mbere nĩ Ngai wacongete mahiga, ĩyo nĩyo tofauti tu. No maathani ma kerĩ nĩ Musa wacongire, no Ngai wandĩkire. No maathani ma mbere nĩ Ngai warutĩte wĩra ũcio wothe, amonete me sawa, me mandĩke, me maconge, twĩ sawa. Koguo nĩ mũthenya, tuge mũthenya ũcio Ngai acemanĩtie na ciana cia Isiraeli, agĩcoka kwĩra Musa ambata ngakũne tarĩki 16. Nĩ twambe tuona Jubilee, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jubilee
thĩinĩ wa ibuku rĩa Jubilee mũthenya ũyũ ũroka mũthenya 16 tarĩki 16 nĩ wora Deuteronomy 4 ndathoma Deuteronomy 4 kwanjia 5 ũguo ndathiĩ ũguo nginya 10 na kĩndũ ndathiĩ ũguo ithambĩte nginya 10 na kĩndũ Jubilee ibuku rĩrĩ rĩa Jubilee ndĩrorora kana nĩ atĩa nĩ ndĩrathiĩ ũguo ngora kana kũrathiĩ atĩa haha hakĩrwo hena ũndũ ũtarĩ mwega haha hakĩrwo ndiramenya maũndũ mangĩ maumagĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ megwetha ũnene nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga ona no kũgayũkanwo mũno no kũrũo mũno na tuge ũnene tondũ ũnene ũheanagwo nĩ Ngai angĩkorwo agũtuĩte kĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia no rĩu tondũ andũ nĩ methaga ũnene wa kũiguĩrwo tha andũ rĩrĩa methaga ũnene wa kũiguĩrwo tha nĩ mendaga kũrehe story nyingĩ mũno nĩ mendaga kwaria sympathy yani agakorwo mũndũ aretha ũnene wa andũ mũndũ oe ũnene ũrĩa umaga kwĩ Ngai rĩu nĩ ũndũ wa thĩna ũcio tondũ rĩngĩ ũngĩthiĩ ũguo wone ũnene wa Ngai hatirĩ mũndũ nĩ ageragia gũforce rĩu acagũrwo nĩ andũ no ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai ndũrĩ maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai nĩ Ngai ũthuraga andũ na gĩtũmi kĩu agĩkoragwo akĩonete ona mũndũ yani akorwo akĩonete nginya mũndũ ũcio atarĩ mũciare koguo akorwo bado akĩrangĩra ũhoro ũcio na itũmi ciake no rĩu gũtiagaga tũmaũndũ tũgoka twĩrĩ ta tũguo andũ magĩkinyĩra ũnene o ta ũrĩa gũkoragwo thĩinĩ wa ũteti ngĩona andũ manakua na andũ aingĩ manarogana nĩ ũndũ wa ũnene no muoroto mwega nĩkĩ muoroto wa Ngai nĩkĩ githĩ ti ũrĩa Ngai angĩenda ũbundithia andũ mahote gwathĩka githĩ tiguo gũbatiĩ muoroto wa Ngai nĩ mũndũ athiĩ tuge ona akeyanĩrĩra akauga niĩ ndĩ mwega gũkĩra ng'ania aca muoroto wa Ngai nĩ andũ othe mabundithio rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ emenyere mũndũ emenyera rĩu nĩ hake ũkũigua nĩ ũgũbuata ndũgũbuata rĩu nĩ haku bata Ngai nĩ aruta wĩra wake
wa gũtigĩrĩra nĩ wamenya ĩno nĩ nduma, ũyũ nĩ ũtheri. Rĩu kuma hau ĩkoragwo nĩ ikinya rĩa mũndũ, na andũ mabatiĩ kũnyitithanio na nĩ watho na ũira, matibatiĩ kũnyitithanio atĩ nĩ wendo, hatarĩ atĩ nĩ wendo rĩu atĩ niĩ nĩ ngwendete, atĩ onokorwo ndũrathĩka rĩu nĩ ngwendete. Bamĩrĩ ya watho ĩtagwo, kana ĩngĩtwo bamĩrĩ ya watho nĩ gũkorwo maiguithanĩtio nĩ watho. Ndũngĩiya ũcio ũngĩ, ndũngĩruma ũcio ũngĩ, ndũngĩka mũrũ wa thoguo ũru. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oima nja ya watho, kũringana nginya na Jesũ, nĩ atiga gũtuĩka mwarĩ kana mũriũ, kana mũriũ wa thoguo, mũndũ agakorwo nĩora. Koguo kũringana na ibuku rĩrĩ rĩa Jubilee tũrona nĩ tarĩki 16. Tarĩki 16 nĩguo gwathire ũguo. Tarĩki 16 ĩno-ĩ, nĩ mũrona ta na nĩyo thikũ ya 50-ĩ, ĩtio thikũ ya 50. Thikũ ĩno ĩngĩũka atĩa tarĩki 16 tũtarĩte gĩathĩ gĩtarĩ gĩthiru gĩa Bathaka? No kũhoteke? Ndathoma ibuku rĩa Jubilee, gũtigaikarange njĩrwo atĩ ũka na ibuku rĩa Jubilee tũthome wone kana nĩguo. Nĩrĩo ndĩrathoma rĩu. Ibuku rĩa Jubilee chapter 1 verse 1, kwanjia verse 1, yarĩ tarĩki 16 hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekire atĩa. Koguo na nĩkĩo ngugĩte atĩrĩrĩ, yũkagĩra kĩndũ tarĩki 16, 15, 14, yani 17, 16, 14, 15, 14, hau nĩho gĩthakagĩra, tondũ gĩathĩ gĩkĩ ti gĩa tarĩki, ti tarĩki fulani. Gĩathĩ gĩkĩ nĩ mũthenya nĩguo specific. Koguo twarĩkia Bathaka, twarĩkia gĩathĩ gĩa Bathaka tũkaingĩra Sunday. Twaingĩra Sunday, Sunday ĩrĩa yani twarĩkia gĩathĩ gĩa Bathaka, Sunday ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra-ĩ, tũgathũngũthia. Gũthũngũthia-ĩ, kuma hau gũthũngũthia-ĩ, tũgatara Thabatũ mũgwanja. Twatara Thabatũ mũgwanja-ĩ, tũkaingĩra kĩ? Mũthenya ũyũ ũngĩ after Thabatũ ya mũgwanja, tũkaingĩra gĩathĩ gĩa ciumia. Ũguo nĩguo, na nĩguo gĩathĩ gĩbatiĩ gũkorwo yani gĩathĩ gĩa Pentecostal. Gĩathĩ gĩkĩ no kĩo rohokire thĩinĩ wa act igĩrĩ, tondũ andũ arĩa maugaga watho nĩ wathirire, andũ arĩa matarĩ a ciathĩ, njuge mĩkora ĩrĩa ĩtarĩ yugaga ciathĩ nĩ ciathirire, nyambe thome haha. Ngũthoma haha Atũmwo 2. Atũmwo 2-ĩ nĩ Luka akĩriboti ũrĩa gwathire. Arauga atĩrĩrĩ, na mũthenya wa Pentekothito nĩ mũthenya nĩ gĩathĩ gĩa ciumia wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ handũ hamwe. Na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene. Koguo mũthenya wa Pentecost, yani mũthenya wa gĩathĩ gĩa ciumia, arutwo nĩ monganĩte marĩ handũ hamwe. Koguo gĩathĩ kĩu nginya Jesũ okĩte na agathiĩ, mũrũ wa Ngai okĩte na agathiĩ, gĩathĩ kĩu kĩarĩ oho, nĩkĩo monganĩte me hamwe-ĩ, nĩguo gũgĩũka mũgambo wa kĩ? Na mũndũ ũkĩũmba igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Koguo kĩu nĩkĩo gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ gĩa ciumia, na gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtarwo ũguo. Na bado kũrĩ ona maũndũ tũtathomete marĩa tũgũthiĩ bado tũgĩthomaga ciathĩ igĩũka, kana rĩrĩa gwakinya gĩathĩ gĩkĩ gĩa ciumia, no tũkaririkanania maũndũ matiganĩte. Koguo
nĩ gũtiriha ndĩratiriha, na waigua ngiuga nĩ gũtiriha ndĩratiriha, rĩu no njokie kĩũria kĩgiĩ ndereti ya ũmũthĩ, ona kando na ndereti ya ũmũthĩ. Kĩgiĩ ndereti ya ũmũthĩ, ona kando ya ndereti, kando na ndereti ya ũmũthĩ. Ĩĩ nĩ twaiguithania atĩ Thabatũ nĩ ũkaruta wĩra thikũ ithathatũ ũkahurũka ya mũgwanja. Mariũa matandatũ, riũa rĩa mũgwanja nĩ Thabatũ. Nduma ithathatũ, nduma ya mũgwanja nĩ Thabatũ, hatarĩ either kwĩ matu kana gũtarĩ. Ndarora kana hena kĩũria, kana hena kĩũria ingĩkorwo gĩgĩcokio thaa ici. Nĩ kuga atĩa rĩu ndĩrona kĩũria kĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ topic ama athuri 24 ĩkorwo ĩrĩ representing ya ũmbi, arũgamĩrĩri yani ũrũgamĩrĩri wa ũmbi, ti atĩ nĩ athuri mahũrĩte seti handũ. Tuko sawa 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 sawa. The Sabbath, first day of the week, which is Sunday. Koguo gĩathĩ gĩa kiumia gĩtingĩhotekeka gĩũke mũthenya ũngĩ, gĩbatiĩ gũka Sunday, Thabatũ yathira. Gĩathĩ gĩa Bathaka, yani gĩathĩ gĩa ciumia gĩbatiĩ gũka Sunday peke yake, gĩtingĩũka ũndũ ũngĩ. Na gĩa gũthũngũthia bado gĩtingĩũka mũthenya ũngĩ tiga Sunday. Nĩ Sunday ĩno ĩngĩ Sunday, gĩtingĩũka mũthenya ũngĩ. Exodus 23:16 nĩguo ona harĩa Alawii-inĩ yugĩte 23 kĩ 23:16 nĩga atĩrĩrĩ, gĩathĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ imatha rĩa irio cia mũro wa mbere iria mwahandire mũgũnda waku. Onakĩo kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa igetha rĩa irio ciothe igĩtwo makũmbĩ mwaka ũgĩthiĩ gũthira, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgetha irio cia mũgũnda iria ũkũrĩa. Ũrutaga wĩra nĩ mahinda matatũ o mwaka, arũme othe thĩinĩ wanyu marĩthiaga kwĩyonania mbere ya Mwathani Ngai. Please explain. Nĩ gĩathĩ gĩa ithũnũ kĩ harĩa mũico, gĩkoragwo harĩa mũico, gĩũkaga thĩinĩ wa karenda ĩno andũ moĩ, gĩũkaga mũico, gĩũkaga mweri wa kenda wa ikũmi, mũico wa kenda gũthiĩ ikũmi, hau ũguo, mweri between September and October
na gĩathĩ kĩu ũguo gĩkoragwo andũ makĩingĩra, gũkoragwo thĩinĩ wa Isiraĩri, gũkoragwo nĩ hĩndĩ ya kuma summer, kwanjia kũhana ta kũngiura ũguo, rĩu gũkorwo mwaka rĩu ũgakorwo ũkoragwo wĩ kĩ mwaka tuone kĩrĩa kĩu rĩngĩ wega. Ona mũngĩthondeka Kenya ĩtuĩke Singapore icio nĩndamĩona. Tabernacle says it is the end of year. Atĩ mũico wa mwaka. Ũmenye thĩinĩ wa calendar, reke njuge calendar tiga ya ciathĩ, calendar ĩno ĩheanĩtwo nĩ Enoch. Calendar ĩno ĩheanĩtwo nĩ Enoch ĩ, hau nĩho mwaka wambagĩria, hau nĩho mwaka wambagĩria kũringana na calendar ĩno yaheanĩtwo nĩ Enoch, tondũ tũkoragwo twĩ mweri wa mũgwanja. Gĩathĩ gĩa ithũnũ gĩũkaga mweri wa mũgwanja around tarĩki 15 nginya 22, hau nĩho gĩathĩ kĩu gĩũkagĩra. Niĩ ndinona tũkĩrwo atĩ ũhoro wĩgiĩ mwaka, ta reke thome rĩngĩ. Gĩathĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ imatha rĩa irio cia mũro wa mbere iria wahandire mũgũnda waku. Onakĩo kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa igetha rĩa irio ciothe ciitwo makũmbĩ. Mwaka ũgĩthira, igetha rĩa irio, nakĩo kĩu kĩngĩ nĩ kĩa magetha, nĩ kĩa igetha rĩa irio ciothe itwo makũmbĩ mwaka ũgĩthira. O hĩndĩ ĩrĩa ũkũgetha irio cia mĩgũnda ĩrĩa ũrutaga wĩra. Haha nĩ harĩa tũheagwo ciathĩ ithatũ, na nĩ mahinda matatũ o mwaka. Arũme othe thĩinĩ wanyu marĩthiaga kwĩyonania mbere ya Mwathani. Ciathĩ ithatũ rĩu hagĩgatarwo gĩathĩ hamwe na kĩu gĩathĩ gĩa ithũnũ. Nĩ harĩ gĩathĩ gĩa ithũnũ kĩarigia, no gĩathĩ kĩrĩa andũ makoragwo makĩgetha nĩ gĩathĩ gĩkĩ ũguo kuma warĩkia Bathaka tũgathiĩ nginya gĩathĩ gĩa ciumia. Hau ũguo andũ othe makoragwo makĩgetha, na nĩkĩo haha twĩna gĩathĩ haha ũguo, harĩa ũguo mwaka ũgĩthira, nĩkĩo mwaka ũgĩthira harĩa ũguo ũgĩthirĩrĩkĩra harĩa ũguo nĩ gĩathĩ gĩa Bathaka na gĩathĩ gĩa ithũnũ, koguo nĩ ciathĩ ithatũ. Rĩu haha harerwo atĩ Tabernacle nĩ gĩathĩ kĩa mũico. Ndĩna Bibilia ya Gĩthũngũ, Bibilia ya Gĩthũngũ ndirĩ haha. He mũndũ ũkũnjikĩria verse ĩyo na Gĩthũngũ? Ũguo aroiga, tondũ haha ya Gĩkũyũ ndirona ĩkiuga ũguo. Mũndũ no endie mũro wa mbere arabu arute mbeca icio. Ona wa mũro wa mbere first fruit, hĩndĩ ĩyo ũreka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩkĩĩ kĩu ũguo?
tondũ thaa ici ũguo thaa ici ũguo nĩ possible, tondũ okorwo nĩ tene nĩ gwabataranagia indo icio cikorwo ikĩrutwo, okorwo nĩ mũtu ũgacinwo, okorwo nĩ kĩ ũgacinwo, yani korwo nĩ yani nĩ kwendekanaga indo physical nĩ ũndũ wa magongona, no thaa ici tiguo kũrĩ. Joseph mũũrie ũrĩa no ũndirie rĩu haha ũguo ngũthomaga, ndathoma mũtaratara wothe mũgima ũrĩa waheanĩtwo andũ makĩruta magongona, rĩrĩa kwarutagwo magongona, ndathoma mũtaratara wothe nginya magongona matanoka gũtuĩka atĩ nĩ marũgamĩrĩrwo. Ndathoma maũndũ macio mothe nĩgetha nginya ihinda tũtikarũgarũge tũrigwo nĩ ihinda, ihinda rĩrige nĩ rĩrĩkũ. Rĩu koguo ndakorwo ngĩthoma mũtaratara ũcio wothe ũguo, no ũhoro wĩgiĩ gũthĩnja, no ũthĩnjire o kĩrĩa, no ti gũcinĩra Ngai. Hena kĩũria kĩngĩ, mĩgate mĩimbie what is the meaning? Daniel Wĩra, mĩgate mĩimbie thĩinĩ wa watho nĩ mĩgate mĩimbie, yani mĩgate mĩkĩre ndawa ya kũimbia, mĩgate ĩna baking, mĩgate ĩna yeast nĩyo mĩgate mĩimbie thĩinĩ wa watho. Na tũrathoma ũhoro wĩgiĩ watho, no tũngĩkinya ũhoro-inĩ wa ũira, mĩgate mĩimbie nĩ ũhoro mũtaũre, nĩ ũhoro mũtaũre ũtekũmakania nĩ mũtaũre kana ti mũtaũre we, na nĩkĩo Jesũ augire atĩ andũ memenyagĩrĩre ndawa ya kũimbia mĩgate ya Farisayo, yani nĩ ũhoro ũguo mataũraga, he ũndũ mataũraga ũũru, yani nĩ monekete rĩu tondũ nĩ Afarisayo marĩ aingĩ mũno, rĩu makerwo atĩ mwĩmenyereire ndawa ya kũimbia yao, tondũ nĩ moigaga nĩ ataragĩria akoiga, nĩ moigaga ndũbatiĩ kwĩhĩta na kĩheo kĩ madhabahu-inĩ, kana kĩ harĩa ũguo kĩamũrĩirwo Ngai kĩheo, atĩ no wĩhĩte na madhabahu, atĩ no ũthake na madhabahu, yani no ũthake na hekarũ, no wĩhĩte nginya na hekarũ, no ũthake na hekarũ, no ndũkanagerie gũthaka na kĩheo kĩrĩa kĩ kũu thĩinĩ. Koguo ũkora ũcio nĩguo ũhinga, na nĩyo ĩtagwo ndawa ya kũimbia, no thĩinĩ wa watho ndawa ya kũimbia mĩgate nĩyo ĩkĩragwo indathi nĩgetha rĩigane ũguo, nĩyo ĩkĩragwo mĩgate nĩgetha imbe, ĩyo nĩyo ndawa ya kũimbia, ndawa ya kũimbia mĩgate ĩyo, yani mĩgate mĩimbie nĩ ta indathi kana mbofuru, nĩ direct thĩinĩ wa watho. Kumagia hau ũguo no tũrĩkie tondũ ndirona kĩũria kĩngĩ, ngacokia ngatho kwĩ Mũtũmbi owe ũtũhete ihinda rĩrĩ, agatũkinyia ihinda rĩrĩ, na ngamwendithĩria thabatũ njega inyuothe andũ arĩa mũrarũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ watho. Kĩhurũko kĩega no ti gũkua, kĩhurũko kĩega mũndũ Ngai amũhe thayũ, na mũico mũico nginya thabatũ ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ya ĩgĩtiriha, Ngai amũhe gĩa kũrĩa, na njuge ciugo ici, Ngai atũhingĩrie tondũ nĩ ũndũ ũragia andũ, Ngai atũhingĩrie ũhoro ũyũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuge mũthenya wa thabatũ, andũ o ũrĩa marathiĩ magĩcokagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ watho, kana andũ marathiĩ magĩthiaga watho-inĩ, tondũ mũndũ ũngĩ nĩ rita rĩa mbere aiga irio ciakorwo mũndũ mũno mũno irio wa mbere njuge haha, tondũ he andũ morĩtie mũno, irio citigagwo wa mbere citikunĩkagwo ci hiũ, ũgĩkunĩka ci hiũ nĩ ithũkaga.
ndũngiuga atĩ reke ngunĩke itigathũke, yani reke ngunĩke itikahore, wakunĩka itikahore nĩ ithũkaga, wanyita. Koguo njuge mũtũmbia bado agĩtũteithie ota ũrĩa mana matathũkaga, nginya maigwo ma thikũ marĩa maigagwo nĩ ũndũ wa Thabatũ, ona irio icio itigathũkage. Koguo nĩgetha andũ matigakorwo na ciagago, andũ matigakore tarĩ magerio meho, na nĩgetha andũ kana nĩgetha ithuothe tũhote kũhingia ũrĩa Ngai athanĩte na kĩrĩko oro kĩmwe o ũndũ ũmwe, na nĩgetha ũrathi wa Zefania ũrĩa Ngai aririe na kanua ga Zefania na anabii othe ũkinyanĩre, ithuothe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa watho na ũira. Tuge thayũ thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega, tuona twetĩkĩra gwathĩka. Thayũ thayũ thayũ.